Ahũri biacara taũni-inĩ ya Limuru matigĩtwo magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa mwaki mũnene gũtuthũka na gũcina biacara ciao ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Kiwanjĩrĩirie kĩndũ thaa 10 nĩguo nyonire ndogo. Kuma rĩu gwĩtana rĩrĩa njetanire mwaki ũcio ndũ matinahota kũũhoria. Ahũri biacara aya nĩ matarĩirie mageria mao ma kũhoria mwaki ũyũ ĩndĩ nĩ makiririe hinya kuona ngari cia thima mwaki kinyire icereirwo ũndũ ũrĩa matetetie kuona matinahonokia ona kĩ. Andũ a gũthima moto nĩ mokire no moka nĩ mateithia no moka marĩa cerere kũhĩte guothe indo ihĩte. Kũrũmĩrĩra mũtino ũyũ onjoria aya nĩ maikĩirie thirikari ya kaunti ya Kiambu rĩtana rĩa kũmateithĩrĩria kwĩrũgamia rĩngĩ. Amwe ao makiuga matirĩ marĩkia kũrĩha ngombo iria makombete nĩguo maige mawĩra maya. Tũcenderwo funds ya emergency in case andũ mahĩrwo rĩ kaunti ĩgakĩrũma mbia na ihenya gũtinda gweterera approval cia kaunti ĩkarũma mbia na ihenya ĩgoka ĩgateithĩrĩria arĩa mahĩrwo nĩ biacara okorwo nĩ kuma boost stock makaheo tũbeca tũnini magatwa gũcokia stock. Kĩrĩa tũngĩhoya gwĩ thirikari nĩ ũrĩa mangĩtũteithĩrĩria ũrĩa gũkũ kũngĩteithio gũcoke andũ acio mateithĩrĩrio gũcoke ũrĩa kũrarĩ. Oho no maroria ngari cia thima mwaki ikoragwo irĩ harĩrie ũũ wega nĩguo cikahota gũkinya ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire mũtino ũngĩ ta ũyũ ũngĩhanĩka. Ngari ciĩkĩrwo maĩ cigakoragwo ciĩtiarĩ nĩgetha rĩrĩa kuoneka ũndũ ta ũyũ immediately magakinya to thĩna ũyũ wothe woneka gũtingĩene ũũ wothe korwo nĩ makinyire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Gũtirĩ mũndũ ũgurarire hĩndĩ ya mũtino ũyũ no hĩndĩ ahũri biacara aya nĩ marenda kũmenya kĩhumo kĩa mwaki ũyũ nĩguo kũgirĩrĩria mũtino ta ũyũ kũhanĩka matukũ-inĩ megũka. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta wa Buthia.